Akiria igongona-inĩ rĩa gũkũngũĩra mĩaka 50 ya cukuru wa mũthingi wa kanitha wa ACK Thika Memorial Gatanga, munini wa President Rigathi Gachagua anyũrũrĩtie amũku wake agĩũteti akĩmagweta ta andũ mategiritanĩtie na kwĩiguithania wega na mũikia kura, akiuga maga gũcenjia magaikio nja nĩo kĩroko gĩthurano-inĩ kĩnene gĩũkĩte. Mambo ya siasa nyinyi muendelee naye. Mimi niko kwa mambo ya maendeleo, niko kwa mambo ya kahawa, mambo ya majani chai, mambo ya bangi, mambo ya pombe. Wale nataka endelea na siasa waendelee, na ni sawa. Lakini wakifanya ile siasa yote wanafanya, wanarudi huko ground, wanasikiza, wanapata mwelekeo, wasikuje kupotea. Because mimi naona wengi watakunywa maji. Ndio na kũrĩ ũguo atongoria gĩtaro-inĩ gĩkĩ gĩa gatagatĩ wa bũrũri monekete gũthiĩ na mbere na kũng'athĩria mĩcemanio ya Rigathi, ũmũthĩ akĩamũkĩrwo no mũmbunge wa gũkũ Gatanga wakiri Edward Mũrĩu, Peter Kĩhũngĩ wa Kangema na mũmbunge Mwamũre Sabina Chege, mũnini wa gavana gũkũ Mũrang'a Mbũrũ Mũnania na ma MCA matakĩrĩte atano. Abunge aya atatũ makĩrĩra munini wa president atĩ matingĩnyita mbaru ndereti ya kũmũhagũra, ona gũtuĩka Mũrĩu nĩ aroria Rigathi agerie gwetha ũnyiti mbaru ona nja wa itoka cia gĩtaro gĩa gatagatĩ wa bũrũri. Hiyo inaitangwa mushene, that there might be an impeachment, and I think I've been on record saying I will not sign, I cannot sign, and I have no time for that, because we need to sit in parliament and discuss bills that are going to be positive to our education, that are going to help and support our community. Get the mind about the people of Kenya who want to do business, who want peace, who want to have the comfort of doing their business, so that at least for the remaining 2 years, we can be able to give services to our people. We know, Your Excellency, you are good in making sure that we have partnership na kila mtu wa hii nchi nzima, because on us all over to Mlima, we cannot go very far. Twita vijana Murang'a nie ndi haha mbere ngurugama nawe na njuge aria kahutia Rigathi nie tukehumbe mwe nao. Munini wa president akiuga nĩ marageria kwarĩra njĩra cia thirikari kũnyitagĩrĩra mathukuru ma makanitha o ta ma mũingĩ. 50 years this institution has been here so that we may be able to see beyond the obvious in terms of what our nation and the world ought to have. Ngĩribotera Inooro TV kuma mũhuro wa kaunti ya Mũrang'a, njĩtagwo Joseph Wachira.